Quiero negue o tu comora tabacoa. Lo cinegua que anon que mi nague que no. Lo cinegua que anon que mi nague que no. Wow, karibu sana. Asante sana, asante. Nero eboro ega mono. Ay. Tuena solo moninga nga, na ni muini wa muthenya wa umuthi. Eha nigetha gukuhe mwihoko na nduraga ngwiraga ati ngai ni akwendete muno makiria. Riu Solomon haha nigetha korwa gitwira rugano rwake rwa wini Solomon uhoro wa rushini. Mwega muno. Karibu sana. Wina rwebo rwega muno rwa kumiriria andu. Ee rwebo ni rwega na rukire ona tumia katu igaige. Na nuki rwebo rutigikoraga. Ni rwebo rutikoraga. Riu ri ndirenda wabe ugeithanie haha. Nigetha makomenye na nigetha tuambiririe. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia. Andu ingi majitaga Solomon Nganga, angi majitaga Solo, angi makajita Solo Video, tondu ndikiri na maritwa maingi. Ndakugeithia muno, karibu sana. Tuinawe haha rucinĩ rwa umuthi niguo twaranirie. Niguo. Latest rwimbo rwaku ni ruriku ruria rwa ica ikuhi. Rwimbo rwa ica ikuhi ruria tu niwe Ngai. We niwe Ngai uria utũraga. Na niwe Ngai uria twihokete. Indo iria ciothe tuonaga thino. Hau hangi ni ukurikiri ni DJ. Ni DJ Dubis. Tukiwega ena ruo ni egutuhariria na nigetha tukorwo tukirikiriria. No mundu no ende kumenya atiriri Solomon no. Solomon Nganga aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ngeca Limuru. Na mwana wa gatano nĩ aciari metagwo Cyrus Nganga na Teresia Wambui. Acio nĩ aciari akwa. Na nĩo monire kĩheo gĩakwa. Na agagĩkĩrererwo kũu na agathoma agoka agatuĩka mũini. Gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi. Rwĩmbo rwaku rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ? No mbere ndarĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ, ũgĩkũra warĩrirwo atĩa nĩgetha ũgĩgakinya gũka Nairobi? Ndarĩrirwo ta ciana iria ingĩ na ngĩgĩkorwo ndakiumĩte o handũ ahinyĩrĩrĩku kiasi. Koguo Nairobi ndamĩonire ndaneneha. Okire Nairobi wĩ mũnene? Ndokire Nairobi ndĩ mũnene tondũ ndakĩrĩ o cukuru tondũ ndakĩambirie kũina ndĩrĩ o thukuru. Wĩ thukuru. Woka Nairobi wathomeire cukuru ũrĩkũ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga Solomon rĩrĩa wakũraga? Ndathomeire Ngeca, gwitũ nĩ Ngeca. Ndathomeire kũu primary na ngĩthoma Gĩcũrũ High School. Na nĩ ndakĩinagĩra andũ o ũguo rĩngĩ ndĩ thukuru. Arimũ arĩa mathomithagia nĩ manjĩraga nĩ ndainagĩra twana. Kwakĩragwo andũ tha inyanya magĩũke makĩine. Nĩ tha inyanya gũtiagĩthomagwo mũno. Ũkaina ũkĩina, no nĩ wamenyaga kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ũkaina? Ndiamenyete ona ndiarĩ na rĩciria ta rĩu. Na no nĩ ndirikanaga he mũhunjia wanjĩraga, we nĩkĩ kĩratũma ũine ta rĩndio? Rĩu tha ici nĩ hĩndĩ na kangũma kanjĩra we kira, ũrenda kũina ta rĩndio. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie kũria raici atĩ nĩ ndakĩinaga wega tondũ nĩ ũkĩũĩ rwĩmbo rũrainwo rĩndiũ-inĩ nĩ rwega. Nĩguo. Tondũ korwo ti rwega rũtingĩhũragwo. Hihi kwanyu mwĩ ciana cigana na wĩ wakaigana? Niĩ ndĩ mwana wa gatano, gwitũ twĩ ciana 11. Nĩ wakĩona ndĩ hau gatagatĩ-inĩ. Wĩ hau gatagatĩ-inĩ. Na ciana citũ ciothe cikĩrĩ ho. Cirĩ oho. Ngai nĩ amwendete mũno. Mamu wanyu wa njĩra na baba wanyu metagwo? Mami witũ etagwo Teresia Wambui, baba etagwo Cyrus Nganga. Na me kũrĩa Ngeca na nĩ matwĩroreire. Nĩ marakwĩrorera. Ndũkĩmere o kaũndũ. Mami na baba ndamũgeithia. Ndũkũmera kaũndũ Solomon? Nĩ ndaigua ndahoteka tondũ nĩ manderete na mathĩna maingĩ nginyagia hau nginyĩte. Na Ngai nĩ amwendete na nĩ akũmũtũria matukũ maingĩ. Na nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũririkanaga makũrerire nako? Tondũ nĩ magiginyanĩte. Nĩ rĩ magiginyanĩte mũno ũririkanaga na ũgacokeria Ngai ngatho? Mami witũ akĩnjĩra njĩraga aumĩte kũrĩmia. Koguo. Aumĩte kũrĩmia gĩbarũa. Mũini akiuma. Rĩu rĩ Solomon tũgĩthiĩ na mbere. Wokire Nairobi, woka Nairobi wokire gwĩka atĩa rĩa mbere? Rĩa mbere gũka Nairobi twaumĩte twathiĩte kanitha kũrĩa gũgwĩtwo Rukũ wa Ngigĩ. Na tũkĩhitha tũgĩũka. Mbeca iria twahetwo tũkĩhaica kĩbathi igĩtũrehe Nairobi. Mwaithire ta Amerika, mwona tarĩ gũthiĩ Amerika. Na nĩ njũĩ aciari akwa matiũĩ ũhoro ũyũ nĩ hĩndĩ ndagũgweta rĩa mbere. Twĩna mũndũ wĩtagwo Daniel Karo. Na David Mathu nĩ pastor tha ici. Tũgĩũka Nairobi. Mũkĩamba gĩbathi kĩao? Mwambire gĩbathi kĩao? Ndiaga Sunday School kũrĩa Rukũ wa Ngigĩ, no handũ wa gũthiĩ Sunday School twokire Nairobi. Ndarĩ mũnyinyi ndingĩkwĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Mũkire ha Nairobi? Nĩ twatwarirwo kũndũ gwathakagwo magĩmu maya maikagio maciringi. Maya marateirwo nĩ Matiangi? Ti ma Matiangi, ma Matiangi nĩ moro rĩu. Nĩ mahe mangĩ marĩ kuo. Majukebox? Yes. Mũgĩcoka mũkĩinũka?
turicoka tukinuka no ni tuorire kidogo tukicoka tukiona muthuri wa gwito yetagwo Ibrahim arehaga matumbi niwe twarumirire nginya tugithi stage ni amenyaga mwithuta wake asa ndamenyaga ndagathiguga ni mbere twamurumirira thiri akingira mukaga tukimwaga no ni twakimwetereire ari ire mukaga mwiruga miteja ni matumbi arehaga riu ni twamumenyire tondu ari na ture ya matumbi mugicoka akimutwara uthi stage mwani na mbeca Tolina masiriki twa kihetwo magugi makohotha makohotha ehe mugicoka no riu ria mbere ri gukana Nairobi nigetha riria wagima wari kiriji cukuru ku ndari kia cukuru da ona itari kiti thukuru ndari hiru Nairobi ni my brother witagwo Eliud Jane na ndara kwira ni akire wega ndara mugeithia ni jwe mitaboini akindehe akindehe kwi muthuri witagwo Job Bogwa ni muini brother ya Heze Ndungu na akimwira ni nyenda kuina kumagia uno wa ndongoririe na gikiingira studio ukigira studio gikirekodi kaseti rwimbo rwa mbere rwari ruri kuri rwimbo rwa mbere rwetagwo ruo rwa mwana rumenyagwo ni nyina Yesu niwe uwe ruo rwa kanitha hindi yo riri hindi 1997-98 ahuguo he ni waina ni tene kuma hau nindacokire ngicoka studio ngiina rwimbo ruga ngai akira Joshua na wetarora wone ndaneana Jeriko uini undu wanyu ndaririkana rwimbo ruu na ni rwavumite muno muno ni rwamenyekire riu ri hindi iyo uraruta hindi iyo uraina ri wira waku wa mbere Nairobi wari waki tondu riu hindi iyo rwimbo nyimbo citiakiguragwo na ihenya hindi iyo gitiaguragwo tondu na gwakiri kaseti na ningi hindi iyo rwimbo gupromoti rwari hinya tondu wabataragwo tware rwimbo studio twatwaraga KBC hindi iyo na rwimbo kuhurirwo kwari hinya in fact ogo ndahurirwo no anga maita ta meri uguo koguo nie ndari kia thukuru ndambirie wira wa kurimia ngikaranga ndutete wira muingi muno nitwenjete nginya marima ma maaĩ icoka tugithie uguo tukiambia kwendia nguo nguo kwenderia kuku na twaiagira gikomba twina muthundu wetagwo Kamau na tugati guciururi riria Solomoni urarora ciana cia mbeu njithi tha ici ingikua mwihoko ciana andu matirenda kuruta wira we wambirie kuina kuri andu marenda gutuika superstar muthi na makorwo magicia kiria kimwe na andu na ta Ben Githae na ni undani andu mambiririe kuri matene ndiririkanaga Ben Githae akiina na gathuti kana ironi hindi iyo tene kuri andu marenda kwambiririe kuina tha ici na matuike ma superstar matirenda kuruta wira ungi ungiariria mbeu njithi ati aria matarenda kuruta wira gutire wira ungiuga muru ta riu anake andirona haha kamera-ini thutha no mage kuoneka haha mbere no uhoro wa ma ni marainukia mbeca nyingi gutire wira muru na gutire wira ati uria ungirwo ati ndungikuhe mbeca andu aria marendia mitura ni marona mbeca andu aria marendia mbembe mundu ucio ndangikuhura koguo kindu kiria kiega mundu munyinyi we uthomete muno makiria ni wega umenye no uthome na wage wira tha icio no ni wega wambie wira ungi na ni guo faulu muturire-ini niguo Solomon ni ihinda ririku uinite gwa kahinda kaigana atia nyinite by the way ndi na nindira kungwira miaka 20 ya uini nyinite miaka 20 na ni ngakorwo ngikungwira hindi iyo mweri wa 10 na umwe mweri 18 nigakorwo ngira onji CD yakwa njeru iyo retwo niwe ngai na nigakorwo bado ndi na birthday ya miaka 20 in music industry koguo 18 November kuria Bruce Spring nigo tugakorwo tugukihoka ni gukorwo wacoka ringi ni gukorwo ndacoka na njoke gugitanira na njira njega tondu guku no mucii guku ni mucii riu ri ni ihinda ririku riari riritu muno thiini wa wini waku hindi iria ikoragwo iritu muno na ti ona ti hindi iria kwari ni hindi iria wandika rwimbo rwega na wathii studio na ukaruina na wina mwihoko munene muno no rwakinya kuri andu makaga kurwamukira na hindi iria kuritũhaga mũno makĩria nĩ kũmenyithania rwĩmbo rwaku hindi iyo ona mũini ũrĩkũ ona ũcio ũreta Ben Githae nĩ aritũhagĩrwo na nĩguo ngwĩra mũini mwerũ amenye atĩ gũtirĩ ũndũ mũhũthũ rĩrĩa waina rwĩmbo rwaku gũtirĩ present ũngĩmenya wĩna rwĩmbo rũtarĩ rwakinya mĩtambo-inĩ nĩguo koguo ihinda rĩu rĩkoragwo rĩrĩ rĩritũhe mũini wothe njiguaga makiuga ũhoro wa piracy no nĩguo rwĩmbo rwaku rũiywo no nginya rwambe rũmenyeke nĩgetha rũmenyeke magĩrĩirwo gwĩka atĩa wagĩrĩirwo kũ make sure wĩna nĩ wathiĩ studio njega nĩ wa rekondi rwĩmbo rwaku wega na nĩ warũthikĩrĩria na tobe tu wagĩrĩirwo gũthikĩrĩria nĩ batiĩ gũcaria mũini ũĩkaine kana mũini to mũini ũĩkaine nĩ kũrĩ ũtoĩkaine na nĩ inaga wega athikĩrĩrie nyĩmbo ciaku nĩguo
no ngoro na roho wa ngai ne guteithia na soko this studio jaga no nginyo record we bora kwega ngoro itikirike nginya mitamboine miaka mirongo ire uinite Solomon ri niki wonete gigicenjia thini wa industry yaku ya wini twabiririe na cassette twabiririe na cassette mbere makiria twa rekondaga na Lil Tip iria ciathiũrũka gũgota cia kuona thenema gũcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ kũrekondi na DAT tũkiuma hau thaa ici tũrarekondi CD hĩndĩ ĩyo twarekondaga kaseti thaa ici rĩu nĩ CD nĩ nyonete maũndũ maingĩ magĩcenjia industry-inĩ ya music ona nani magathiĩ manjenjetie tondũ ũrĩa ndambĩrĩirie tiguo hana thaa ici kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ ngai angĩndeithia ũrĩa nyendaga nĩ nyendaga nĩ ndĩ na studio ya kũrekonda audio na video ndĩ producer no ni nyendaga ngai angĩndeithia na ũkoti nĩ ngakorwo ngĩka ũguo ngai angĩhe mbeca no make sure atĩ mũini ũrĩa ũroka kũina nĩ arekondi kĩndũ kĩega na nĩ video njega atĩ ona hatirĩ handũ tũrĩ mbicanaga na DJ kana anybody arehe rwĩmbo no gwĩtĩkĩrĩka rũrĩtĩkĩrĩkaga ici nyonaga nyĩmbo cikĩandĩka Solomon nĩwe rwĩmbo rwothe rũkoragwo rwandĩkĩtwo solo video solo by Solomon ũcio nĩ niĩ ngoragwo ndutĩte wĩra ũcio nĩwe ũrutĩte wĩra mwega ũguo ni ngeragia o gũcinia maji no guys o studio ya kwikora gwa tchidia maji studio ya kwikora gwa ku tukoragwo thaa ici tukoragwo hari kasarani hari wahituka forithi he supermarket ita kwa power star tukoragwo nyumba hiyo ita kwa biashara house tukoragwo second floor kuniko turekondagira nyimbo in fact thaa ici dauma haha gutengera he muthuri umete kitari ndakugeithia karungo arugamita we gwetereire arugamita we gwetereire chinia maji chinia maji nĩguo njoke thiga ngakamwe video ona nĩweka wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matindaga makiuga atĩ mena iheo cia kũina matiũĩ studio kũrĩa mangĩthiĩ kũina ta inyuĩ mũrĩhagia atĩa studio kũina rwĩmbo rũmwe single kũina nĩ kũringanaga tondũ nyĩmbo cina ũtiganu ũngĩra rwĩmbo rũu ndamixĩrwo naruo na rũu rwakwa ndaina acio nĩ aini erĩ cia thako TV-inĩ no nĩ aini erĩ mena ũtiganu koguo marĩhi ma audio no jaye gũtangatha haha mĩtambo-inĩ no nĩ maherenji nĩ ũndũ wa rĩrĩ kuma ngiri mũgwanja nginya ngiri 20 nĩ ũkũrekondi audio njega nĩguo video kuma ngiri single nĩ ũkũrekondi kuma ngiri 25 nginya ngiri 50 nĩ ũkũrekondi video njega single nĩguo haya rĩu rĩ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Solomon nĩndakwĩra nĩ nyendete niĩ hakwa rĩu tiga rĩu kĩwĩra niĩ mwenyewe nĩ njĩtĩkagia na nĩ ndĩretĩkia mũno atĩ nĩ ngũina makĩria ya ũũ tondũ ndĩrona tarĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩirie kũina tondũ ndĩrona rĩu ndagĩkinyia mĩaka 20 rĩu ndigũkĩambia mwaka wa mbere aini aya erũ rĩu nĩ hĩndĩ ndaingĩra music industry nĩguo magweterere rĩu rĩ rĩrĩa mũndũ aroka kũina rĩ kũrĩ andũ mokaga kũina tondũ mena kĩheo kũrĩ andũ mokaga kũina tondũ nĩ maraiguire mũndũ nĩ araina kũrĩ andũ mokaga kũina na matiramenya nginya ũrĩa megwĩka ũngĩtara mũndũ atĩa mũndũ amenyaga atĩa no aine tondũ kũrĩ andũ othe mwethikagĩrĩria nyĩmbo mageciria no maine wa mbere nĩ ũiguaga we mwenyewe thĩinĩ waku especially ndiarĩ ũhoro wa mũini wa gospel ona ũcio wa ndaci thĩinĩ waku nĩ ũiguaga wĩna kĩndũ thĩinĩ waku ani ukoraga mathaa maingĩ nĩ kũina ũinaga no ningĩ tũkĩrĩ na thĩna ũngĩ ngwĩre wa ngeci tondũ twĩna andũ moĩ kũina no matirĩ na nyĩmbo kũrĩ mũndũ ĩ ndarĩ rwe mũtumia ũranjĩrire blank chini ya maji ajĩrire niĩ nĩ nyendete kũina no kaĩ kwandĩka ndiũĩ rĩu nĩ wega mũini nĩwe mwandĩki nĩ kũrĩ mũini ũtoĩ kwandĩka na nĩ kũrĩ mũini mwandĩki ta niĩ rĩu nĩ nyandĩkaga nĩwe wĩyandĩkagĩra niĩ nĩ ndĩyandĩkagĩra na ngaina no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moĩ kũina na matiũĩ kwandĩka nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũĩ kwandĩka na ndoĩ kũina kũguo andũ acio nĩ marabatara gũkorwo me hamwe kũrĩ andũ mandĩkaga magetha kwenderia ingiuga ũguo nĩ ngũgio mũno tondũ andũ matindaga makĩhũra thimũ rĩu nĩ ndĩrendaga kũina nyĩmbo ciendagio ũkĩnyandĩkĩre ona maugaga nyĩmbo ciendagio kũ ena nyĩmbo no ndarĩ na mbia no arenda kwendia na ihinda rĩrĩ nĩ kũritũ gwĩka ũguo tondũ ta rĩu ũngĩoya rwĩmbo rwa mũini akwenderie rwĩmbo rũu rwa hiti no agacoka gũkwĩra rwĩmbo rũu rwarĩ rwakwa no nyende kũmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkũina rĩrĩa mũndũ arandĩka rĩ mũndũ ainaga kũringana na kĩ rĩrĩa mũndũ arenda kũina nĩ arenda kwĩyandĩkĩra rwĩmbo mũndũ agĩrĩire gwĩciria kĩ niĩ hakwa tondũ no njage kwaria ũhoro wa mũndũ ũngĩ ũngĩkenda kũmenya mũini mostly aragia ũhoro wake na ndari ũhoro wakwa rĩ nĩguo ũcokaga ũgakora atĩ harĩa ngereire rĩ nĩ ũrakora mũndũ ũngĩ nake nĩ agereire ha koguo nĩ ũkoraga message mostly ĩrĩa ũraria ũgakora he mũndũ ũrateithia koguo rĩngĩ maũndũ marĩa wonaga o mũthenya
na maundu maria uigwa kwa muthenya ni matumaga ugie na rwimbo thini waku Solomoni ni thengio muno ni undu waku kana twende kumenya atiriri ni uthia magongona wonekaga ku wonekaga atia na nigetha tukorwo tukirikiriria na kiugo kia mwisho kuri mwiroreri ni uthia magongona na ngathi magongona mothe no ni kejuga ni uthia magongona no ndithiaga kirabu akwa no ni ndo aitumi ciakwa ni ndo aitumi ciakwa mwanya ite kuga ha tondu riri tondu ringi muini ni akoragwo na bara nyingi tondu na ndikuga aria mathiaga ni mekaga uru tondu no twage kwendwo ringi kuria tuthomaga makanitha-ini maitu in fact muini guthii kuina kirabu na ti kumaririria ni gukorwo already ni tuhuragwo muno ugakora mutungatiri waku ni arakuhura no ni wakwa ndahuraga ugakora yani kanitha nduramukirwo wathii ukerwo ngai akurathime weka wega ni guka thii ugakorwo turathime wametia kindu ukerwo atiri uragitwitia kindu na ni kiugo kia ngai no ni bible nayo ni urutaga kindu kigura riu ugakora ringi agithii kuria aragithii kirabu ugakora ni akiamukirwo wega ngirici twendi na akiri na mwana urathoma akiona agithii no ni hakwa ndikithiaga kuo tondu waitumi ciakwa nie mwene riu ngoragwo kasarani aria power star na ni ndakwira ungienda kunyona hau no ngore namba yakwa ya thimu ni 0722 89 51 69 0722 89 51 69 nigo nginya guku ugwo ranyona ni mutumia wakwa uharirie etagwo Faith Wanja eharia kinya ta road ni ndakugeithia na ugeithie wa boy na joki icio ni ciana ciakwa ona ni njui ni majiroreire muno in fact ndi ri boro ruto ko rero ni DJ ruitagwo ni wenga ni ukona twana twakwa tukeina ndingiriga ni andu aria othe mendete kwirorera kameme aria mendete nyimbo ciakwa na aria maracienda tha ici ri ni ndamera ngai amurathime muno na kanitha andu aria tuthomaga nao kuria Kenyatta Road SK hamwe na mutungatiri witu ni ndakugeithia na mundu umwe itakuriganirwo anjira ni mugeithia etagwo Nyambura Nyambura kuria San Francisco kuria USA anjira ni mugeithia ni akunjirite ati ugeithia ndahota kugweta kiugo kiu anjira ni mugeithia na ngeithia wa ngeci na rio the meroreire ni aingi muno mekunjirite ungihota twikirire tukuone no ni njui kameme ni gathiaga life ni maratuona niguo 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 ona chamu director witu ni arenda umugeithie chamu ni ndakugeithia muno muno twarutaga wira nawe hey ndi no head wasinaga snake na goku kire wasinaga snake ona nawe no ni drag zio na ni no ndirigitweka director ngai akurathime muno ndikuga wi guku chamu na mundu chamu ni mwamwetheire mundu chamu ni acokire agithie chini ya maji ogugaga ni agethero ndie kana ni indo akigeire muno akora na Nairobi ya rugongo ndi ni agire indo ni agire indo ni wega ogwo gwitikira ogwo ni agire indo mwethe torutaga wira nake by the way riu ri kiugo kia mwisho ni getha turikie kiugo kwa mwisho ni ndakena muno ni guka mitambo-ini ino na ni ngiumiriria mwiroreri muno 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 umenyete kwina mwihoko ni undu wa rucio na riu ri utanakire kande mere ru budaini turetagwo atu aitu ago kurathima wendacokaga na thutha ni utheri wa ngai ungitwarira maundu maitu no makiagire no wow ata itogo na rogero rahitete muno ro inagwa tiriri itu na getu geni uhoti wa ngai icio ciothe tugucio na YouTube hehere rangoro eno ya kwa ngai icio ciothe tugucio na YouTube andu angesa ni ndamugeithia muno we ni ndona ni uguikara ha nginya rucio ha ni no jikara nginya rucio na ndeto ni nyiki tinacio niguo uranyonire ira uramena muno tondu ndina thina wow. Wina mururi mwega muno ngai wa moyo kurathime gwihoka igongona ria kuritana kinya ri ni tukuona no haha ri ni tukuona na tono ngoka kumera ati mweri 18 November ni ngakorwo Bruce Spring DJ ndukae gutuhurira ati ni we ngai DJ Dubis tubacokie ngatho ni undu wa guthii na mbere kunyitanira na ithui tumana Solomoni na ni ngetha ngatho muno geithie mutumia waku na twana twaku ajaribu ka kumugeithia o ringi mucii niguo.